Ni no nyendire kumera atiriri mere Kimani atige kuhenania tondu ici ni ciana ciake biu ici ni ciana ciake cia mbere. Mam no akorwo gitwerethera uhoro wa muiritu waku hi no nyende tumenyithie ariko muiritu wakwa auma gwa Kimani ri nitaikarangire nake guku Kimani no amugiaga ona mukora bara akamuhura akiona wega athia gethere ciana Saudi Arabia ni hindi arathire Saudi Arabia gwethera ciana aikarite kwa ihinda rigana atia ni hindi arathi kuthina mweri riu Kimani kuringana na uhoro wake ri ni ndonire reke njikare na ciana tondu wa maundu maria ndonaga agika thaa ciothe ni haro riu ngiona ni reke njikare na ciana ona ko nikitwo ona ri ngahe ciana tukaria nao ni ona ni kumaka ndamakire muno tondu ndieciritie Kimani no akorwo na mwana ungi na nja kana mutumia ungi na nja riu kira ndeciririe ndo ko nikiatecaga mwana wakwa ndona TV-ini na mwana aikitie mwana kigoti-ini nduthi-ini ngirigwo ngiuria atiriri ina cici ingi tondu ni njikaraga nacio ri katataraga ni ari ciana ingi handu niguo ndeciririe tondu ni ndiramakire muno ni kumwona TV-ini akionania mwana akionania ngirigwo ararega gwathanira ciana ici ingi niki ici igiri ndinacio. Agatho cia mwanya amwiriri wa Castro Media Kuria TV hamwe na Zedman na mthenya mothe tukite guku saika tukite kwaraniria na family imwe na wakirora haha mthenya wa mothe haha ndina kahe na ndina kairetu na mam na ndiramnya ntukoretwo kani mukoretwo mwonete story ya Joram Kimani oria aikoretwo hi agitrend na nduthi agikuwa mwana wake na imnya mothe haha tukire na family igi na ntrenda kumenya hihi metaino atia na Kimani jitekeria nginyite mam ogeni mam kohana atia utire na uru ni njitagwo JC Jerry ndi susu wa ciana ici cia Joram Kimani ona ni kumaka ndamaka muno akiuga ati mwana ucio ati ati ni kumaka ndamaka akihoya teithio ati ni ateithagia ciana ni kuma riria joy na hau kabere ahikirie muiritu wakwa munini ria muhikirie munini ni kumutesa ndoire kana gaka ke ka mieri 4 ni ndurite ndimarerete na gutire hindi onemo arioka kumateithia riu ni kumaka ndamaka ngigwa ati ni ahoya guteithia teithie ciana ngarigwo ni ciana iri kwara teithia agikorwo ici ndaciteithagia mwirori ona tutathiete na mbere no akigwa ciana ici ni cia Joram Kimani na ithuĩ tugikoretwo hi toi Elvis uguo ni kuonania hihi Kimani kumbe ni akire na mutumia ungi nena ciana ingi igiri kando gikare hau niwe tukorwo tukimenya makiria ma ndeto ici mamru no nyende okorwo gitumenyithia atiriri hihi mahikanirie na Lea mwaka uriku ni mwaka ndingĩririkana no amuhikirie munini tondu amuire cukuru akihenania ati ni mukurino ni athia kanitha na riria okaga no ni ndiamenyaga ndathie wira agoka oka ni acokirie kia mwana wakwa kimutwara moro na moro yo ndiwe niku riu aria mandeithire ndathire kanitha uria nderirwo athomaga wa kurino ngiuria muhunjia wako nirio ndeteirio mwanake umwe nio wanjirire family ya Kimani akinjira we ndoe kuri ari no anyonirie kwa susu wao haria saika riria anyonirie nirio ndagithire ndiathire saika no ndaikarire uguo ngigua kuria mwana wakwa ari moro thutha mutheri nirio macokire magiuka moka to ni agerire kumuhitha muno ndacokire kumuona enanda na ndamwitire ndia maumire moro ndakora mwana wakwa enanda nie gutire undu ndaugire tondu riu amwehagirie muturire mwana wakwa muhikirie na miaka 14 amuiye na miaka 14 ari primary ari itiathi ya secondary ndathomire finally few ndacokire gwitira mwana wakwa kimuhura na gwe kahindo amunyitire banga kenda kumutema
kindu kwari thainya cio tuku ndathire ngikora na banga kienda kumutema ngimenya ha mundu uyu timwe guikara go na mathina kiria riu ngiona mundu megutura magienaga na mwana uyu wakwa finally fiu na tondu riu ni acokiria kiheo kana gaka kiambiria kumutesa fiu riu ngimoya na ari murwaru nini ndamatwarire thibitari kana akakari ka mieri ina ngimoya mari uguo kuma hau na guthiona goteithio ona ni kurigwo ndirarigwo auga ateithagia ciana iriku tondu ici cia muiritu wakwa ndaciteithagia riu arondire wega kabathiete Saudi guciethera wakiuga akorirwo akihikio ari na miaka 14 hihi ni ikinya ririku muoire kuonania ati ari mwana munini muno riu ikinya riria ndoire ri ndambira guthie cukuru kuria athomagira tondu na thaici ingithi kuri riria ndathia kurihira ciana cukuru ni ndiroragia muiritu wakwa tondu ari mugi fiu cukuru riu riria ndorire ndari ni ngiona hatiri bata tutinde tukigucania ngiuga maikare nake guikara nake ni thina mutheri kumutesa kumuhura kumuingata na kwihindo anumanirie nake ni ndiaririe riu finally ni ndonire mwana wakwa eguthii uguo aheo ciana na no maragiana riria okire ona ni erirwo atwarage uteithio gwa cifu ndi ndona teithio ni undu wa ciana ici cieri riu nyina arona ni eguteceka muno tondu na mwana to ye cukuru ti aheane mbeca cia cukuru tike ona ndama ona kuma ndamoire ndari arehe ona kiguku kana gutiri uteithio mwana wakwa agiciria athie Saudi kumethera riu Saudi riri wakiuga ati ni akorirwo akienda gutema muiritu waku ri hihi niki moranitie nie ni kuhurirwo thimu ndahurirwo thimu ngirwo ndengere thie ngarore niki ni ndoire nduthi ngikora muhurite no bunda iguaga kwaca ona munyitire bara amukururirie kumukururia kimurehe kinya mucii yacokire ngienda kwa muiritu wakwa njuke nake nirio ire banga ngingira gatagati wake ngimwira kaba undeme no ndukandemere mwana wakwa hihi ni wakorirwo ukimaikaria thi we ta muciari wao mukigerie kuiguithania ucio ona angihitie na hitie atia gutire hingo tore twaikara na thi nake kwariririo horo ndendaga yani ni njuge ndendaga na ni egukuhoya muhera asa ona ndie ndaigua hoete muhera na hanini ni numaga ta muciari hihi we ngoro-ini yaku wiguaga atia kindu kia mbere uria njigua ni njiguaga uru tondu arutire mwana wakwa cukuru na ari mugi na ni ndamurihire cukuru riu ngeigua ngoro yakwa ni ahinga tondu acokire riu agithukirie mwana wakwa maica riu amuthukire na no muni na thaici no muni tondu ndakiri arakinyia miaka 25 asa ndaici na miaka igana ena 23 Murari tugithie na mbere ni ngwenda tuohere kwina mbura irakorwo hi ikienda akura na ni ngwenda tukorwo tukirorera mwana uri haha baba sasa witagwo atia Privia Joram. Baba anaitwa nani? Kim. Joram Kimani. Murari ungirorera mwana uyu wega buka vizuri baba. Angalia pale. Ni ukuona ati ni mahanaine muno na Kimani. Na Kimani hihi niwe fafa wao. Nigwenda yakorwo agitumenyithia. Unajua dadi? Mnaongeanga na baba? Hapana. Amuongeangi? Okay. Uyo niwe first born wa Kimani. Todo Lea akiri mutumia wake wa mbere. Na uyo niwe second born wa Kimani. Koguo ino ni family ya Kimani kadone area ege tukioi. Reke tugithie na mbere kwaraniria na mam tumenye hihi ni ati ongi tutamenyete. Mam no nyende utumenyithia atiriri uyu akiri thukuru. Hihi school fees we kana ona irio ri huthagira njira iriku gukorwo ukiona. Nie ndikoragwo ndi wira mwega mbere ndirahuraga balanced kuria kianda ndahuraga kagoto kuria kianda kagoto kau ngendie na marebe niguo ciana cione gia kuria riu ni guthuku biu tondu na ngari tingigira riu ndatigana na wira ucio ndietha kawira kanini ngoteithio riu ngoragwo ngiga tuindo haria bara niguo mone gia kuria tondu na school fees no guthinika rimwe ni ingatirwo ngathi ngearia o riria na ndionaga mbia nyingi tondu nyendagia tuongo twa nguku
na tumaguru twa nguku na nä ndähaga nyumba ĩno ti yakwa nä gukombora ngomborete nä ndähaga nyumba rĩu tũu nĩ tũ tũheaga ũteithio ona ndona 200 mũthenya ngathiĩ yani tũindo tũu ndathiĩ kũgũra ngũraga 400 rĩu ona ndona 200 mũthenya ngamahe gĩa kũrĩa ũguo. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ we ũgereire ta mũciari hihi ũkĩrera ciana ici? Nĩ ngereire mathĩna maingĩ mũno tondũ na kũrarĩra nĩ tũraragĩra rĩrĩa tũnyamũ tũu twaga gũthiĩ kana twoka mbeca itagĩrĩire nĩ tũraragĩra tondũ na rĩmwe nĩ ndugaga ũcũrũ makanyua rĩu ngathiĩ ũguo na mũtũrĩre. Nĩ moranagĩria na Kimani? Aca. Nĩ ũrĩ namba yake? Ndirĩ tondũ ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ acenjirie ĩrĩa ndĩroĩ ndamũhũragĩra nayo thaa icio na ingĩhũra nĩ acenjirie ndikoragwo ndĩ namba ona ĩmwe yake. Ciana nĩ monanaga nacio? Aca ndokaga ona ndirĩ ndĩmwĩrĩga rĩ tondũ ndingĩcaria thimũ ndĩmũhũrĩre ndangĩoya. Rĩrĩa mamu akorirwo hihi ũkĩona story ya Kimani ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtrend woire ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndamwĩire no ritũ tondũ thikũ ici mĩĩrĩ ya andũ ti mĩega tondũ no ũgũthe mũndũ ũguo amũhũraga gũtũra mũhũraga ti mũthenya kũmũherithia na irio tondũ ona ngĩthi kũmuoya ndarĩ na irio na anaikarĩte mũno hamweri nĩ okaga nyũmba ta mũthenya ũmwe rĩu nĩ niĩ ũguo kwĩhinyanĩrĩria ũguo nĩ niĩ ndaheaga mũirĩtu wakwa gĩa kũrĩa rĩu ngĩona mũtũrĩre nĩ waritũha kaba njoe mũirĩtu wakwa thĩnĩke na ciana tondũ ndite ciana. Lea hihi nĩ agĩkoretwo agĩkũmenyithia we ta mũciari wake wa hakuhĩ kuma rĩrĩa akiumire thĩinĩ wa mũciĩ wake atĩ hihi no akorwo akĩenda gũcoka gwake? Rĩu rĩa ndiguage na matanya nĩ mateco marĩa atecirwo tondũ nĩ mũndũ ona angĩkĩhikerwo nĩ ahika aciari nĩ marũmagĩrĩra mũirĩtu mĩaka yothe ndikĩrĩ ndona aciari ona ndingiuga nĩ arĩkũ nĩwona rĩu koguo niĩ njikarĩte ũguo na ciana no angĩkĩenda ciana ciake kana ũteithio rĩ niĩ ndingĩmũgiria kana ona mũirĩtu wakwa angiuga nĩ egũcoka gwake rĩ niĩ njũĩ ũcio nĩwe mũthuri tiga rĩu nĩguo ndĩraigua atĩ na mũtumia ũngĩ na kũu nja niĩ ndiũĩ niĩ ndeciragia atĩ hihi no ũrĩa andũ macogothanaga hĩndĩ ĩmwe ĩrĩa akiuma Saudi nĩ agoka na meke atĩa maiguane acoka. Nĩ mũmenyanĩte kũigana na aciari a Kimani? Rĩu mũndũ ũrĩa njũĩ nĩ baba wao nĩ ndĩmũĩ tondũ rita rĩa mbere rĩrĩa ahũrire rĩa areoka rĩ baba wao nĩ okire kuona nĩkĩ nĩ twaririe no tũtiaririe Kimani eho ngĩmwĩra athiĩ akanie Kimani kũhũra Lea rĩa ithe acokire rĩ nĩguo Lea acoke oke na gũkũ rĩ no kũmũhũra ngĩona aca reke njoe mwana wakwa akorwo nĩ akamũbatara nĩ makamũgĩra tondũ niĩ ndingĩmũgiria. Mũirĩtu waku aima mũciĩ wao rĩ hihi nĩ makorirwo magĩgũkinyĩra we ta mũciari wa Lea? Aca niĩ ndionire mũndũ. Gũkinyagia rĩu rĩ nĩ atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩra Kimani? Rĩu niĩ no ndĩmwĩrire niĩ no ndĩmũhoire ũteithio wa ciana ateithie ciana na nginya cukuru tondũ ndirĩ wĩra mwega niĩ no ndĩmũhoire biũ nginya rĩrĩa mũtumia wake agagĩũka ambe ateithie ciana mũtũrĩre wa ciana tondũ ciana nĩ ciake ndiugaga ti ciake nĩ ciake. Kimani hihi anakũhĩtĩria hihi we ta mũciari nĩ ũmuoheire? Kimani anahĩtĩria no kũringana tondũ ena nani ĩno nĩ thakame yakwa niĩ ndingĩmũkua na ũritũ niĩ nĩ ndĩmũrekeire na kũnuma kũrĩa ananuma nĩ ũndũ wa mũirĩtu wakwa niĩ nĩ ndĩmũrekeire. Tukĩrĩkĩrĩria hihi kũrĩa andũ mangĩkorwo makĩenda gũgũteithĩrĩria gũkĩrera ciana ici hihi nĩ tũkwenda ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri ũmwĩre nĩ atĩa we ũngĩenda gũteithio? Niĩ hakwa ingĩmehoya mateithie ciana na akorwo no handũ ingĩona ha kũrerera ciana rĩ niĩ no ngene mũno nginya ũteithio wa irio na wa ciana cukuru no ngene mũno na Ngai no amarathime. Mom nĩ wakorwo ũgĩtwerethera ũhoro wa mũirĩtu waku hihi no nyende tũmenyithie arĩkũ? Mũirĩtu wakwa auma gwa Kimani rĩ nĩ twaikarangirie nake gũkũ Kimani no amũgiaga
ona mukora bara akamuhura akiona wega athi agethere ciana Saudi Arabia ni hindi arathire Saudi Arabia gwethera ciana aikarite kwa ihinda rigana atia ni hindi arathi kuthina mweri arafu mamure no nyende okorwo gitumenyithia riri wona uhoro wa Kimani ugitrend na uhoro wa mwana wake ri we ta muciari ukimenyaga kiria giathire na mbere ri woire uhoro ucio na njira iriku riu Kimani kuringana na uhoro wake ri ni ndonire reke njikare nda ciana tondu wa maundu maria ndonaga agika thaa ciothe ni haro riu ngiona ni reke njikare na ciana onako nikitwona ri ngahe ciana tukaria nao irire wona hihi Kimani akiri kwa media na ni aragitrend na uhoro wa mwana uyu wake Elvis ri niki waiguire ngoro-ini yaku ta muciari ni ona ni kumaka ndamakire muno tondu ndieciritie Kimani no akorwe na mwana ungi na nja kana mutumia ungi na nja riu kira ndeciririe ndo ukorwo nikiatecaga mwana wakwa ndona TV-ini na mwana aikitie mwana kigoti-ini nduthi-ini ngirigwo ngiuria atiriri ina cici ingi tondu ni njikaraga nacio ri katataraga ni ari ciana ingi handu niguo ndeciririe tondu ni ndiramakire muno ni kumwona TV-ini akionania mwana akionania ngirigwo ararega gwathanira ciana ici ingi niki ici igiri ndinacio tondu na ndionaga uteithio koguo gutiri uteithio Kimani akoretwo agiguteithia ona thutha wake hihi gugikorwo agiteithiririo ni andu ona ndire ndamuona na ndamuonire TV-ini akihoya uteithio riu hau niho ndamakire ngirigwo kae na muci ungi na kuna ciana ingi tondu na ici ndaciteithagio na ndaciroraga riu kana gaka ni karakorora na ndageririe gwetha thimu yake ati at least ndire ndamuona ona kana kuigua akioya thimu riu ngikimaka muno ndirarigwo kae na ciana ingi na kana muci ungi na nja na ici nicio ciana ciake ni ati ungienda kwariria Kimani uhoro ukonie ciana ciake ni undu wa mbere ingimuhoya uteithio wa ciana na guthomithia ciana riu no njugire Kimani utige kuhenania ati nduri ciana ingi woire muiritu wakwa munini ena miaka 14 ukimuhithia riria aheirwo mwana wa mbere hau niho thina waumire wa kumutesa kwaga kumuhe gia kuria riu aracoka araheo gaka kangi riu ni na ni kuria ndirarigwo ukihenania TV-ini ri na gutire mundu utoi mutumia waku wa mbere urahenania TV-ini ki na ciana wina ciana ingi ingi na nduciteithagia ni ati ungienda hihi kwariria andu a online aria makoretwo monete ndeto ya Kimani riu ni no nyendire kumera atiriri mere Kimani atige kuhenania tondu ici ni ciana ciake biu ici ni ciana ciake cia mbere ni haria Kimani egukionekera ndenda kumwira atiriri Kimani ni ndakwihoire ugiuka guku ngikwira kwina indo ciatigirwo kuria tauni mwana wakwa agithie Saudi ndagwita ni waregire kundwara wacokire ukirwo ni mutumia ucio waku urauga nduri mutumia ungi mwene ciana ici ugire indo ciake undehere Kimani ni wathire ukigira indo ciake ciothe na bagi ugikara nacio gwaku riu ni ndirakwihoya atiri tondu indo icio ni irendekana itwarwo kuria niguo itumwo Saudi undehere kibandi kia mwana wakwa na bathi tondu ni irendekana muno sana no nyende turethere atiriri mam hihi nyumba ya Kimani maraikara na mutumia wake Shiro umutumia wake riu hihi niyo nyumba ya maikaranagia hamwe na Lea kana atia riu Kimani ri nyumba arauga ati ni ahikirie Shiro ri ni no njugire ao ni maheni tondu ona agiaka ri ni ndathire kumuhurira kagoto akarogethi ndiari ngorogethi koguo ni no njugire nyumba yo ni ya mutumia uria mukuru Lea wa ngui iyo ni arahenania tondu ndamuhurire kagoto agikoraga turi onake riu ni arahenania mau ni maheni
Mwiroreri iyo niyo ndeto iria tukiuma nayo muthenya wa umuthi ya Joram Kimani na hii ni twakimenya owazi ati Kimani akire na family ingi na hii ni agiteanirie ciana ciake na mam kiria arakimuhoya haha ni agikorwo agiteithiriria akimuteithiriria gukorwo hihi akirera ciana. Hihi we urona ndeto ino atia? No nyende ukorwo gitumenyithia hau thiini wa comment section. Ndugakiriganirwo ni go subscribe nyigetwo ni